Kĩgomano gĩa cai gĩa Kĩricũ kĩrĩa gĩathaganĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩkuo mweneni wa kwarahũra ũrĩmi wa cai wonekete, ũndũ ũrĩa ũngĩacenjirie mĩtũrĩre ya arĩmi a cai makĩria ya 650,000 thĩinĩ wa kaunti 18 guothe bũrũri-inĩ. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ Mũkũria wa cai akĩgĩa na mwĩhoko wa kwamũkĩra marĩhi mega thutha wa ciĩranĩro kondorita iria ciĩranĩirwo arĩ hamwe na gũkinyanĩria mogarũrũku na itanya rĩa gũteithia mũkũria wa cai. I want to appreciate Senator Cheruiyot in a very special way for his efforts in pushing the Tea Act. Lakini baada ya yeye hiyo sheria haijatekelezwa, imelaliwa, si ndio? Because the government that was there was not keen. Sheria iko nzuri, inaweza okoa mkulima. The Senate and the National Assembly will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance with the law. And I want to assure you, like we did in coffee, ile yote mtasema tutarekebisha sheria na rais na mimi na waziri tutafuatilia, it will happen. Mĩaka 2.5 thutha ũcio, arĩmi a cai mainamĩtie mwĩhoko gũkĩra ũrĩa kwarĩ hau kabere, kuona ciĩranĩro nyingĩ cia gwĩka mogarũrũku ma cai gũtirĩ ũndũ mũnene wĩkĩkĩte. Korwo nĩ marks ngũheanaga rĩ, arĩa ingĩ maheite arĩa ingĩ mahe 25 tondũ gatirĩ kaũndũ ona kamwe matwĩrĩte tiga ũrĩa twekire atĩa twatigĩrĩire na tukona maũndũ marĩa twahĩtũkĩtie andũ arĩa twathurĩte maũndũ tũrathiĩ tũgakora nĩ meheri nĩ meheririo. Arĩmi a cai magĩkuithia nginyagia ambunge mũrigo nĩ kwaga gũkinyanĩria mendekithia macio mbunge-inĩ ya bũrũri. Reforms twetaga famous Peter Munya reforms iria ciokaga hĩndĩ twarehaga tũrĩ ta arĩmi tũgĩci spearhead na tũgĩciĩka public participation, na rĩu kuma cia twerirwo nĩ ciathiĩ first reading thĩinĩ wa parliament, tũtirĩ twacigua ona na nĩ ciathiĩte nginya Senate. Maugĩte thengia wa arĩmi kwamũkĩra bonathi ĩrĩ igũrũ hanini, goti rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo mũrĩmi wa cai rĩrĩ igũrũ makĩria. Magoti ma cai nĩ maingĩ, manyihanyihe nĩgetha mbeca ihote gũcokerera mũkũria icio irathiĩ kũrĩ magoti-inĩ. Maugĩte ona thengia wa president kwĩrĩra arĩmi bataraitha ya raithi kaingĩ nĩ rĩrĩa yũkaga ĩrĩ njerere na kwaga gũteithia mũkũria wa cai. CS wa agriculture Mutahi Kagwe, rita rĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ fertilizer ĩraprocure, twĩkĩrwo mtandao-inĩ nginya budget-inĩ, tũkamenyagwo atĩ ithuĩ arĩmi a majani tũraririkanwo mũno hĩndĩ ya subsidy. Akũria a cai rĩu makĩũria President William Ruto gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya ũrĩ na thiritũ njega na mabũrũri marĩa magũraga cai wa Kenya nĩguo kwaga gũthũkia thoko ya thahabu ĩno ya Kenya. Ta rĩu no tũkorwo majani macio rĩu macio maregeire kũu, tũngĩkĩrwo majani macio matiarĩhirwo nĩ tũgakorwo tũgĩcoka thĩ mũno tondũ tũtikamenya kana nĩ maitũ kana ti maitũ. President Ruto agerie tu kwĩiguithania na mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo, tondũ Sudan nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa maratũgũrĩra macani na kwa ũingĩ. Nĩ tũramaka tũkĩigua atĩ macani maya me Sudan ma makĩria ma birioni 1, tũkarigwo hihi rĩ tũkerwo bonus nĩ ciringi 20. Ta rĩu nĩ tũramaka nĩ ũndũ wa macani marĩ kũrĩa Sudan, twerwo ma 1.3 bilioni makwamĩte. Nĩ tũkwenda thirikari ka bodi ya macani ĩmenye nĩkĩ kũgwĩka tondũ no ĩka affect bonathi. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.